nĩ Ngai wendaga kũruta nama, atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Cokia ũrutane, waheirwo roho cia atuĩke kĩmũrĩ, itho cia itho akamũgũragĩria, ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kimera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga. Twĩgũithie imbere ya Ngai witũ, twĩhurĩirie ihohu mwĩtĩo wake, tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Nyumba twĩhonokie
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wakikana muoyo mundu ecuranie Jehova na magai mere makugayania na niakahe mundu na ndericukwo aremi gwai kana muikare ikurai matu kana muhige gutire watho mweru gite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩte okaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Nũnĩerire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiuga
nderisukwo aremi guai kana muikare ikorai matu kana muhike gutire watho mweru kite okaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu riria mamuragire yuthingu atumire gikuo kiingatwo muraika kiuma iguru akihingura mbirira Ngai akimuriukia na ndericukwo aremi guai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutire watho mweru kite okaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi guai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutire watho mweru kite okaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene
kinoga. Mwathani wakwa Baba taririkana muthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori. Nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, na ihoru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno. Ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana, mũthenya wakinya wa Mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma.
Kaine kwa ulio Etiyoru nao ni makaigatwo na saitani wao amwe Gutire gitonga kana muthini Gutire muthamaki ugathurwo Ithuothe tugakorwo twi kindu kimwe mbere ya giti kia uhonokio Niakongania riothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Etiyoru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe Uonokio Niakongania riothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Etiyoru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno Onao araika kuuma Nĩ makambĩrĩria kũinaina Niakongania riothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Etiyoru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe Kuthino kuruta cira na kĩhooto na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ
guoya-inĩ kwa ũrĩa ekĩũru nao. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũririkane na amũhotanĩre mũno maũndũ-inĩ mothe, na wega na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Wĩ karibu sana Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twĩkuo live ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Tũmenyereirwo mũno nĩ Ngai, tũgitĩrĩtwo mũno nĩ Ngai, na tũiguĩte mũgambo wa Ngai na tũkawathĩkĩra. Ndĩhona ndĩna thayũ kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte, na ngakorwo na gĩkeno kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ rĩrĩ hinya mũingĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩmwĩrire nĩ tũgũkorwo na inyuĩ hwaĩ-inĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩwe ũhotithagia andũ maũndũ mothe. Na rĩrĩa wona wĩna hinya nĩ wega gũtungata Ngai. Rĩrĩa waigua wĩna hinya nĩ wega kwambararia Ngai. Rĩrĩa waigua wĩna thayũ nĩ wega kwĩra Ngai nĩ wega. Mwathani arogocwo. Nĩ kahoma kanyitire ũguo mũhiũko, kũhĩtũka karahĩtũkaga, no nake Ngai no akĩhete thikũ igĩrĩ njega cia gũkoma, ngakoma piũ na ngaigua nĩ ndaiganĩra. Rĩngĩ nĩ ũtũmagwo mwethia-inĩ, ũngĩoneka ta ũtarathĩka nĩ ũtũmagwo handũ keheri-inĩ, nĩgetha ona ũkĩhota gũthikĩrĩria Ngai wega na gũkĩigua Ngai wega. Ingĩ itikoragwo ci ndwari na itikoragwo irĩ mĩrimũ, nĩ kũhĩtũkĩra nĩ itu rĩkoragwo rĩkĩhĩtũka rĩrĩa nĩgetha ũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai wega. Rekei tũhoe nĩgetha tũnyitanĩre hamwe mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai ũrĩa watũthurire na agĩtwamũra, na Ngai ũrĩa twendete, na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Rekei tũhoe. Nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, ona nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ Mwathani. Nĩ thengio nĩ wĩra ũyũ, nĩ thengio nĩ ũtungata ũyũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ na mũthenya wa ũmũthĩ. Watwĩhokera cio nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩkũhoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngĩkũhoya wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ, na wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ ũtorania witũ maũndũ-inĩ mothe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na nĩ wega mũno Ngai nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria, nĩ wega mũno nĩ tondũ wa andũ aya gweterera rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngĩaria mũgambo ũrĩa ngĩaria nĩ waku hotithia, ngĩaria kiugo kĩrĩa ngwaria nĩ gĩaku he ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ngĩarĩria ngoro ici na meciria maya nĩ ciaku, na nĩwe ũcinengerete moko-inĩ maya, nĩwe ũmehokeire kĩgongona gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie, nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wonanĩtie, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai. Twĩigĩte moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Jehova twarana hamwe na ithuĩ. Arĩa marĩ kũraihu marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, othe me moko-inĩ maku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai mũbango witũ, tondũ nĩ tũbangagĩra maũndũ mega na nĩ twendagĩra maũndũ mega. Wĩ Ngai gĩkeno gitũ, wĩ Ngai thayũ witũ na wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Ngĩambĩrĩria ũtungata ũyũ ambanĩrĩria hamwe nani. Ndigithũkania Ngai kĩgongona kĩa ma na roho wa ũhinga. Ndigithũkania na maroho mothe moru. Ndigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthĩnjĩri mwega na mũrĩithi mwega, nĩ tũmenyete wega waku na ũtugi waku ũrĩa itariĩ. Tũgataũkwo nĩwe na tũgakwenda mũno, na tũgatua matua mega na marũmu ma kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ harĩwe Ngai witũ na twĩ harĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo
Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Ikara nani nĩ rwĩmbo rwega
rĩinĩtwo nĩ Reverend Lecho. Mũkĩhana atĩa ariũ na arĩ a ithe witũ kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte? Nĩ mũrĩ na thayũ wa Ngai na nĩ mũrĩ na gĩkeno kĩa Ngai? Nĩ ndakena nĩ Ngai kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ, na ndagoca Ngai nĩ ũhoro ũyũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩ tondũ Saitani ndakenaga na ndegũkena, egũikara hau athimbĩtie iromo, tondũ wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩ nginya tũngĩruta gũtekũmakania ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Nĩ njũĩ nĩ tũthiĩte o wega Theophilus TV Media Limited, nĩ tũtwaranĩtwo wega na ithuĩ nĩ Ngai, na nĩ njũĩ maũndũ no mekũgacĩra wega kwa hinya wa Mwathani. Tũrathiĩ o kahora, twĩragwo ihenya rĩa mũthuri nĩ kwengea, ũguo tũkwengea o kahora kahora kahora, na no tũgũkinya. Ũngĩkora maũndũ maracenjia hapa na pale ndũkamake, nĩguo ngwĩraga mũikari mũtĩ gĩtina nĩwe ũmenyaga thambo kĩrĩa ĩrĩaga. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Rũciũ nĩ Friday, ngekĩra mahoya ma hwaĩ-inĩ kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, na nĩ tũgakorwo na live band, nĩ tũgakorwo na kĩgoco live, tũthiĩ nginya thaa 5, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũhotithia ũguo kũngĩaga gũcenjia, tondũ nakuo Njatha-inĩ kwĩna thĩna wakuo wa thitima ithũkĩire itingĩ-inĩ, na kũu nĩ tũtũra tũrĩa tũtarũmbũyagio mũno. Korwo nĩ matũra marĩa mairigĩre, gwĩtanwo gũthiaga ihenya, no kũu mwetana nĩ mũhũrangaga thimũ, nĩ mwĩtanangaga, no Ngai witũ akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ na nĩ mwĩhokeku. Rũciũ tũkahũra rita rĩa 9, tũngĩkinyia rĩa 10 rĩ, hihi mahota gũkorwo makinya. Mangĩthondeka rĩ, nĩ tũgakorwo twĩkuo kuma thaa 2 nginya thaa iria Ngai witũ agatwĩhokera. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Ndatigĩrĩire twathoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩrĩkũ? Rĩa Thama. Twĩ harĩa kũgurĩrĩria Ithatũ kamũra-inĩ ga 5, nĩ twathomire ibuku rĩa Thama. Bwana asifiwe sana. Na tũgĩtigĩra tũkĩhĩtũkia mĩario atĩrĩrĩ, Daudi nĩ ndĩriragĩria kũmenya arĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai, na nĩ njũĩ no tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, thĩinĩ wa Thaburi 69, wakinya hau uge amen. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na nĩ wega nĩ tondũ ũrĩa tũtaũkĩtwo nĩ Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ ũrĩa tũtaũkĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũkoretwo na ithomo tofauti, nĩ tũkoretwo kũrĩa 44 na Pastor Monica na Pastor Josephine. Niĩ ona niĩ ndĩraremia Reverend Lecho, thikũ icio 2 ndĩrahurũkire, ndamwĩra na ikara haha, na wĩra ũrĩa rutĩte mũritũ no kũnenga ndwara cia magũrũ na cia moko, no Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku. Na no gũkoretwo gũgĩthiĩ njĩra Njatha-inĩ program itiganĩte, na gũtirĩ ũndũ gũcenjia kana ũgarũrũke. Ũguo gũikarĩte nĩguo gũgũikara, na nĩ njũĩ Kawangware nĩ gũgũthiio, na order icio ciumĩte kũrĩ ithuĩ na Reverend Lecho, nĩ tondũ wa kũgeria motivate makanitha maya maitũ Ngai atũhete. Ũguo harĩa kuona hena change ndũkae kũnegena, tondũ nĩ njũĩ nĩ mwendete ũndũ mwega, nĩkĩo tũramũnengereria ũndũ ũrĩa mwega. Bwana asifiwe sana. Na tondũ kĩoneki-inĩ gitũ, reke Ngai atũteithie rĩrĩa tũgũkorwo twĩ gĩtĩ-inĩ, tũgĩtwarithia ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, na ũndũ ũrĩa tũgũteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nginya tũtigĩrĩre kiugo kĩa Ngai nginya andũ arĩa marĩ slums-inĩ,
arĩa marĩ matũũra-inĩ marĩa mairige na marĩa matarĩ mairige. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩamakinyĩrĩra wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo ngĩona handũ hena change, nĩ ihinda rĩa kũmenya kũrĩ wĩra ũrarutwo, tondũ maũndũ mothe nĩ Ngai ũrekagĩrĩria. Ndĩreciragia nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũhoro wa thama, no ndĩrona nĩ tũgũcoka na thutha mũno gwĩka atĩ gũthoma ũhoro wa thama. Nĩ njũĩ tondũ twĩna mabuku maingĩ marĩa tuorotete tũrenda gũthoma, nĩ tũkũgeria gũteng'eria nĩgetha andũ aingĩ makorwo manyitana mataũkwo. Na nĩ kũrĩ mamwe tũgũkorwo tũgĩthoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio, na mangĩ thĩinĩ wa anabii, ta ibuku rĩa Ezekiel nĩ tũgũthoma, na rĩu no rĩtũme nginya ũhũrwo na mahiga, no rĩtũme nginya ndũkarĩrio gwaku mũciĩ tondũ tũtirĩ twarĩthoma tũrĩikarĩire thĩ. Na rĩa mũndũ ũgwĩtwo Zekaria nĩ tũgũthoma ũũgĩ wa mũthĩnjĩri Ngai, tũkũwona thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria na ũtaũku ũrĩa wĩ wa ma. Na nĩ tũthiĩte wega nginya hau tũkinyĩte ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ ndakwĩrire kũguũrĩrio nĩ kwa Jesũ Kristo, kũrĩa aheirwo nĩ Ngai na kĩagĩkwerekeria kũrĩ Johana mpendwa, kũrĩ Johana mwendwa. Na Johana mwendwa ũyũ nĩ ta marĩ age mate na Jesũ Kristo, nĩkĩo nĩ mendanĩte mũno. Na ngĩkwĩra nĩ wega kwagaga kwĩrĩhĩria, nĩ wega kwagaga gwĩka mũndũ ũũru, tondũ rĩrĩa agĩrirwo nĩ Timotheo na kũu gĩthima-inĩ kĩa Patimo, na rĩrĩa imĩrĩire kanitha, maandĩko moigaga arĩ mũthuri mũkũrũ mũno, na arĩ mũthuri ũtahotaga gwĩtira kana kwĩrũgamia. Kiugo kĩa Ngai kiugaga anyitagĩrĩrwo mwena ũyũ na mwena ũyũ, na nĩ hwarĩirie ciugo iria cia Johana arĩa akuhĩ. Nona Johana arĩa akuhĩ, Johana 1, Johana 2, 3, na ciugo iria ririe afarisai na andĩki marũa metereire erĩhĩrie. Ciugo iria ririe andũ arĩa mamũthinĩkanĩtie na arĩa mamũrugaga na nyũngũ metereire arĩhĩrie. Aririe ciugo cia ũhotani, atĩ onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete, ũrĩa ithe witũ atwendete naguo. Mwathani arogocwo. Iciugo icio ti cia mũndũ ũroimĩte korokoro-inĩ, mũndũ ũtarĩ mũkũũre. Icio nĩ cia mũndũ mũkũũre, mũndũ umĩte korokoro-inĩ mũkũũre, mũndũ umĩte gĩthima-inĩ kĩa Patimo mũkũũre. Ũcio nĩwe Johana ũrĩa tũraria ũhoro wake. Na nĩngũririkana ndamũrĩtie nĩ Johana ũrĩkũ, ngĩona andũ nĩ matukanĩrwo, no tondũ tũrĩ ũrutani-inĩ ndũkanathekerere nĩ kũrigwo, na niĩ ndigagũthekerera nĩ kũrigwo. Mwathani arogocwo. Akiuga ta rĩu ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana wa mbere, marũa ma mbere ma Johana, Bwana asifiwe sana, nĩ ũkũigua ũrĩa warĩ okuo kuma kĩambĩrĩria, ũrĩa tũiguĩte, ũrĩa tuonete na maitho maitũ. No anyita twĩ Johana marũa ma mbere, marũa marĩa mandĩkĩirwo andũ othe nĩ Johana, marĩa ma mbere. Aroiga atĩrĩrĩ, ũrĩa warĩ okuo kuma kĩambĩrĩria, Mwathani arogocwo, ũrĩa tũiguĩte, ũrĩa tuonete na maitho maitũ, ũrĩa twĩroreire namo, moko maitũ makĩũnyitangaga ũhoro-inĩ ũrĩa wĩ muoyo. Mwathani arogocwo. Nĩũranyita, nĩ araruta ũira wa mĩkĩre ya maũndũ. Tareke tũtigane na hau tũcoke tũingĩre kamũra-inĩ ga twĩre nĩgetha chapter 2 nĩgetha ũnyite. Bwana asifiwe sana. Tũcoke tũrũge hau tũingĩre thĩinĩ wa chapter 3. Bwana asifiwe. Na ndakwĩrire tũgũthoma kahora nĩgetha understand nĩ Johana ũrĩkũ. Twana tũgakwa, ngũmwandĩkĩra maũndũ maya nĩguo mũtikehagie. Na mũndũ ehia, twĩna mũtũcirĩrĩri harĩ ithe witũ. Araheana ũhoro wayo. Mũtũcirĩrĩri nũ?
nĩ Jesu Kristo, na niwe Jesu Kristo ũrĩa mũthingu. Ũthingu nĩ wathengio kũrĩ arutwo, nĩ wathengio kũrĩ andũ athĩ, wambarario na watũgĩrio kũrĩ Jesu Kristo nĩ Johana mpendwa, nĩ Johana mwendwa. Mwathani arogocwo. Nĩtwanyitanĩra, tathikĩrĩria kamũnini ga kerĩ ndũge hau, tondũ nĩtũgũcokera ibuku rĩrĩ rĩothe tũgũka kũrĩkia ũhoro wa Johana, nĩgetha na twaingĩra mũno gĩthama-inĩ kĩa Patimo rĩ, nĩtũkũmenya atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ aguũrĩirio maritũ mũno. Gĩthama-inĩ kĩa Patimo kũguũrĩria ĩmwe, gũthiĩ ũguo no he handũ hegũkinya twende kũmenya nĩ maũndũ marĩkũ maya. Nĩoimire kuo, nĩoimire kuo. Oima kuo kire gwĩka atĩa? Nĩkuo kire kwandĩka maandĩko maya. Bwana asifiwe sana. Haha ndarĩ gĩthima-inĩ kĩa Patimo, ũnyite mũno. Reke tũthome kamũra-inĩ ga kaigana ga gatatũ. Na ũndũ ũrĩa ũtũmaga tũmenye atĩ nĩtũmũĩ nĩ atĩrĩ, twatũũra tũmenyereire maathani make. Ũrĩa ugaga ũũ, nĩndĩmũĩ na ndamenyagĩrĩra maathani make, ũcio nĩ wa maheni. Na ũhoro ũrĩa wa ma ndarĩ naguo ngoro yake. Mwathani arogocwo. Ũhoro nĩ ũcokete ũgacokerwo nĩ Joeli na njĩra ĩngĩ maandĩko-inĩ ma ibuku rĩa Joeli thĩinĩ wa kamũra-inĩ kau ga kana, ũrĩa ugaga ũũ, nĩndĩmũĩ na ndamenyagĩrĩra maathani make, ũcio nĩ wa mahe, nĩ wa maheni. Na ũhoro wa ma ndarĩ naguo ngoro yake. No rĩrĩa ũrĩa ũtũire amenyagĩrĩra ũhoro wake thĩinĩ wa ũcio rĩ, kwenda Ngai nĩ gũkinyanĩire kũna. Ũndũ ũrĩa ũtũmaga tũmenya twĩ thĩinĩ wake nĩ ũyũ, ũrĩa ugaga atĩ nĩ atũire thĩinĩ wake, agĩrĩirwo onake mwene agĩage na mĩthiĩre ta ĩrĩa we arĩ nayo. Ũyũ nĩ mũndũ umĩte rĩu kũrĩa ũguo gĩthama-inĩ kĩa Patimo, nĩ mũndũ umĩte thĩna-inĩ, nĩ mũndũ umĩte korokoro-inĩ, ndahana ta ithuĩ, ndahana ta ithuĩ, ndangĩkorwo ahana ta ithuĩ mũndũ ũyũ, tondũ rĩu niĩ ingiuma kĩoho-inĩ nyitĩtwo rĩngĩ nĩ thirikari kana nĩ county government, nyitĩtwo ũrĩa na njĩra ingĩkĩnyitwo nayo. Bwana asifiwe sana. Njoke ningĩ gũtuĩke ndacokerio mathabahu nĩ mũngĩtĩkia. Mwanyonetio tukũ inyuĩ, mũreciragia ndigũtobora. Ũguo tiguo arutwo a Jesu Kristo matungataga. No ũtungata wa Theophilus nĩ ndĩrataragĩria Reverend Rachel mũthenya ũngĩ, ndĩramwĩra tũhandĩtwo gĩtina-inĩ gĩatũmwo na anabii, gĩtina-inĩ kĩa wendo, gĩtina-inĩ gĩtarĩ kĩa rũthũũro, gĩtina-inĩ gĩtarĩ gĩa gũthinĩkania. Mwathani arogocwo. Na gatagatĩ-inĩ gĩa ũndũ-inĩ ũrĩa wĩho gĩtina-inĩ gĩatũmwo na anabii, nĩ ndũgũ ĩrũmaga, na ndũgũ ĩno ĩkoragwo ya gwĩka wega. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona rĩrĩa kwĩna ciũngano na inyuĩ mũrĩ aira. Ta rĩu ona ta rĩrĩa twarĩ na Kesa kũrĩa Njatha-inĩ, Kesa ona ĩgĩkinyia nginya thinacara ithuĩ tũtiamenyaga, ona ĩgĩkinyia thaa 11 ithuĩ tũtiamenyaga, nĩ tondũ kwĩna roho wa wendo harũrũkĩtio kuo. Na roho ũcio wa wendo nĩguo warĩ kanua-inĩ ka Johana mũthuri mũkũrũ oima gĩthama-inĩ kĩa Patimo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta rekei tuone ciugo iria aririe thĩinĩ wa Johana 3, na Johana wa mbere 3 tũigue chapter 3, ũigue twathoma chapter 1, chapter 2, chapter 3 nĩgetha ũnyite nĩ Johana ũrĩkũ tũraria ũhoro wake. Onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete, ũrĩa ithe witũ atwendete naguo, atĩ tũtue ciana cia Ngai, na nĩguo tũtuĩkĩte. Tondũ ũcio andũ a gũkũ thĩ matitũĩ, nĩ ũndũ onake matiamũmenyire. Andũ a gũkũ thĩ matitũĩ nĩge tondũ onake rĩ matiamũtaũkirwo. Nĩkĩo thĩ ndĩaiguire thĩna gũtũnyita ĩgatũtũma gĩthama-inĩ kĩa Patimo. Thĩ ndĩaiguire thĩna gũtũnyita na ĩgatũruga na nyũngũ. Thĩ ndĩaiguire thĩna gũtũthĩnia, amwe aitũ makĩambwo mainamĩtie mĩtwe, amwe aitũ gĩatũrwo mĩtwe na thoo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgwĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu atũmwo 12. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũnyite na understand wendo ũrĩa tũrĩ naguo nĩ wendo umĩte gĩtina-inĩ kĩa ũhonokio, wendo umĩte gĩtina-inĩ gĩa thayũ. Na mũrata wa Ngai rĩ ndarĩ kĩndũ gĩake, okorwo ndũrĩ wamenya. Ndĩkĩti kũmenya inyuĩ mũtirĩ indo cianyu, na inyuĩ mũrĩ andũ mũndũ ũngĩneana rĩthũ wake atarĩ na ũngĩ, kana kaihũri gake atarĩ na kangĩ,
gathie gagatungate Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ one ta imagine kiugo gĩkĩ mũndũ agĩkĩaria oimĩte thĩna-inĩ, no ũhote kwaria ciugo ta ici ng'ima umĩte thĩna-inĩ, umĩte ruo-inĩ, umĩte mĩnyamaro-inĩ. Mwathani arogocwo. Ithuĩ kĩrĩa twĩkaga nĩ kwĩgũtha gĩthũri. Nĩ mekũnjĩtĩkia matinjũĩ ngũmaikĩria mwaki. Aya arutwo marĩ na mwaki mũingĩ na matiaikagĩria athamaki, na gũtirĩ mwaki ũikagio ndũkanahenio nĩ mũndũ. Ũcio nĩ kanitha wa Perigamo uga nĩ tũgũikia mwaki. Ũcio nĩ kanitha wa ndaimono gatagatĩ. Nĩ ngũgũtarĩria ũhoro wa mwaki. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanathake na mwaki wa Roho Mũtheru, tondũ mwaki wa Roho Mũtheru ndũikagio nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. No nĩ wambararagio na igũrũ nĩ mũndũ. Ndikana haha nĩ ũkũnyita. Na wambarario na igũrũ nĩ mũndũ nĩ wonekanaga. No ũgĩkinya kũrĩ we ũkinyaga wĩ mĩario, ũkinyaga wĩ kiugo, no ũkinyaga ũhana rũhiũ rũgatinangia. Ndahũthĩra rũhiũ nĩgetha ũnyite, ndikana nĩ ũgũkiuga ningĩ nĩ icio iraruta wĩra. Ũkinyaga ũhana rũhiũ rũgatinangia mĩhĩndo yothe ya ndaimono, rũgatinangia mĩnyororo yothe ya Saitani. Kĩu nĩ kiugo. Ta rũthĩrĩria thĩinĩ wa Atũmwo 2 rĩrĩa Roho Mũtheru aikũrũkire. Atũmwo marĩ Jerusalem mambĩrĩria gũthioma. Ona arĩa mataũkirwo nĩ mwaki wa Roho Mũtheru nĩ arĩa marĩ atheru. Tiga nĩ harĩa Saitani ahiũkire ta rũheni kanua-inĩ kao, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩoigire ũkĩrũkanĩte na ũcio. Ataya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi ya mũthondekano. Kĩrĩa kĩa mahĩngĩcire nĩ marona, no mũiguĩre ũgakorwo nĩ tofauti. Ũgakorwo ũcio nĩ ũraigua kĩaria kĩ-Yunani, ũcio nĩ araria kĩ-Hibirania, ũcio nĩ araria kĩ-Yahudi, ũcio nĩ araria kĩ-Roma. Makĩona ti ũndũ wa kawaida. Mwaki ũcio kĩambarario nĩ ndungata ya Ngai na igũrũ ĩgwĩtwo Petro, harĩa kanitha na harĩa ihiga rĩathĩrĩirio kiugo nĩ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na mwaki ũyũ wathĩrĩrio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Petro, aũrutire kanua wĩ kiugo. Kiugo gĩkĩ gĩgĩtinangia mĩhĩndo, gĩgĩtinangia mĩnyororo. Andũ makĩambĩrĩria kũhingũka maitho. Haiya, makĩona na nĩ andũ acio ti kũrĩo mekũrĩtwo. Ona nyuma mũnogereru nĩ ta ndanogoka nĩ kiugo kĩu. Nyuma muohe nĩ ndohoka nĩ kiugo kĩu. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Andũ aingĩ nĩ kanua makoragwo nako, matiohoragwo nĩ kiugo. Kũigua nĩ maiguaga, no maiguaga rĩu. No kiugo gĩtimateithagia meciria-inĩ mao, na gĩtimateithagia ũtũũro-inĩ wao. Roho Mũtheru wa Ngai akĩambarario ahana mwaki, akĩario na njĩra ya kiugo kĩa igũrũ. Ona moiga nĩ kũrĩo marĩtwo Petro akĩrũgama na njĩra ya ũhoreri, akĩmwĩra, ariũ na arĩ a Ithe witũ, ũngĩthoma thĩinĩ wa Atũmwo. Ona korwo nĩ gũkĩrĩo rĩ, ona kũrĩa kwendagio njohi rĩ, ti kũhingũre. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩyo rĩ, matũ mao makĩhingũrwo, kwaga kũigua thauti ya rĩu, kwaga kũigua thauti ya andũ manyuĩte njohi, na matiaigua njohi ĩkĩnunga na njohi ya kĩroko arĩa mananyua rĩ. Nĩ iguaga ũrĩa njohi ĩnungaga ũru rũcinĩ, nĩkĩ andũ aingĩ mateng'eraga mathiĩ makarute roko, ũgekora ningĩ nĩ wecokia thĩna-inĩ. Mwathani arogocwo. Makĩaga kũigua mũrukĩ wa njohi hĩndĩ ĩngĩ, makĩaga kuona andũ arĩu hĩndĩ ĩngĩ, tondũ matũ nĩmo mambire kwarĩrio nĩ kiugo gĩkĩ. Ariũ a Ithe witũ, ona kũrĩa kwendagio njohi ti kũhingũre. Nĩ thaa cigana? Nĩ thaa 3 cia kĩroko. Ũcio nĩ roho wa kiugo, nĩ kiugo kĩa Roho Mũtheru, nĩkĩo kĩaingĩrire thĩinĩ wa matũ, makĩigua, makĩenda gũthikĩrĩria. Andũ aya tũgwĩciragia nĩ arĩu rĩ, na ti arĩu rĩ, nĩkĩ kĩmanyitũkĩtie? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ makorete? Mũrũ wa Ithe witũ Petro agĩthiĩ na mbere na kũhunjia gĩtina-inĩ, haha ũririkane marĩ othe, gĩtina-inĩ kĩa Atũmwo. Roho wa ũnabii ũkĩgaywo, roho wa ũthĩnjĩri ũkĩgaywo, roho wa ũtungata ũkĩgaywo. Na nĩho haha mamũkĩrire kiugo
kĩũrũme, makĩaga gwĩtigĩra Ayahudi hĩndĩ ĩngĩ, makĩaga gwĩtigĩra athamaki hĩndĩ ĩngĩ, makĩaga gwĩtigĩra andũ arĩa mamathiũrũrũkĩirie hĩndĩ ĩngĩ. Na nĩkĩo kuona nginya na makĩingĩra thinagogi, maraingĩra magakora kĩonje hau, kĩonje gĩkamũria kĩrĩa kĩo, nĩguo maandĩko moigaga ithaa rĩa kũhoya rĩakinya tondũ matiaceragĩrwo. Petro ũcio waririe akĩririkana kũrĩa rĩ Jerusalemu rĩ, nĩ twaheirwo roho wa kũhonania, nĩ twaheirwo hinya wa kuohora na gũtekũmakania mũndũ ohetwo nĩ Saitani mĩaka igana. Kũrĩa Jerusalemu twatũnganire rĩ, tũtirĩ kĩndũ twagairwo, tũtiaheirwo fedha, no nĩ twaheirwo hinya na wathani. Makĩra kĩonje thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩ, ũkĩra wĩtware, ithuĩ thahabu na fedha tũtirĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ hinya wa roho ũrĩa mũtheru na hinya wa ngwatanĩro gĩtina-inĩ kĩa atũmwo na anabii. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mwega. Andũ aingĩ nĩ parapara makoragwo nacio, no matikoragwo mahandĩkĩte wega gĩtina-inĩ kĩa atũmwo na anabii. Na kũhandĩka wega gĩtina-inĩ kĩa atũmwo na anabii nĩ gũkoragwo na a great revelation, na nĩ ũtoragia kĩndũ gĩtagwo a big controversy ĩrĩa ĩkoragwo ĩho gatagatĩ-inĩ ka mbara icio mwĩtaga cia kĩroho. Nĩ ũcitaũkagwo na ũgaciona na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ gũkoragwo na controversy ĩmwe nene mũno, na nĩyo ĩno Johana Mwendwa agianaga nayo, agatũmwo na kuu, agatũmwo na kuu, agaikio nyũngũ na ndahĩe maguta-inĩ rĩ, akaiguaga kaũrugarĩ kega ga kũnogora mũthuri nĩgetha ahote gũthiĩ kũhunjia. Bwana asifiwe sana. Rĩu ũhoro wa wendo ũyũ nĩguo tũbatiĩ kũhunjia ũhoro waguo, na nĩguo tũbatiĩ kwaria ũhoro waguo ariũ na ithe witũ. No thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ wendo nginya makanitha-inĩ. Kwanja kũu kwanyu ũroiguĩka wĩ wa Theophilus, no ũingatwo. Ũroka gwitũ ũnjĩra wĩ wa kanitha wa Apostle, ngũkũingata piũ. Kana wĩ wa kanitha wa Full Gospel kwa Pastor White, ngũkũingata piũ. Tondũ tũtirĩ tũrahandĩka wega nĩ roho mũtheru wa Ngai. Tũtirĩ tũrataũkwo nĩ gĩtina kĩa roho mũtheru nĩ atĩa kĩrenda na nĩ atĩa kĩroiga. Gĩtina kĩa roho mũtheru na kĩa ngwatanĩro ya roho mũtheru kĩrĩa kĩhandĩtwo thĩinĩ wa ihiga rĩrĩa Petro atuirwo nĩ Jesu Kristo gĩtirĩ mũthutũkanio wa iruka, no nĩ kĩrĩ na mũthutũkanio wa thunagogi cia Saitani, tondũ nĩo mageraga andũ a Ngai ngero, na nĩho tũrorete thĩinĩ wa kanitha wa Philadelphia. Bwana asifiwe sana. Acio nĩo mageraga andũ a Ngai ngero, nĩo maninaga Stefano, nĩo maninaga iheo, nĩo monuhaga gũita thakame. Tiga rĩu aya angĩ mehithagĩra magathiaga gogo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩkĩo ndakwĩra wendo ũrĩa mũrũ wa ithe witũ Johana onanirie nĩ wendo ũyũ wĩ thĩinĩ wa Johana wa mbere 3. Atĩ onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete, ũrĩa ithe witũ atwendete naguo, atĩ tũtuo ciana cia Ngai, na nĩguo tũtuĩkĩte. Ciana cia Ngai nĩ ciendanaga, ariũ na ithe witũ. Ciana cia Ngai itirĩ rũthũũro, ciana cia Ngai itirĩ ũiru, ciana cia Ngai itirĩ njuko. Bwana asifiwe sana. Ciana cia Ngai citingĩenda kuona andũ arĩa angĩ makuĩte ruo marĩ oiki, nĩ makuithanagia. Na ici nĩ ciugo ndĩrakwĩra ciaririo nĩ mũndũ umĩte thĩna-inĩ, mũndũ umĩte ruo-inĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo hahora ona agĩta andũ aya twana. Aya rĩu mamũnyitĩte moko mwena na mwena ũyũ Johana ũyũ wa kũguũrĩrio rĩ, nĩkĩrona akĩmeta twana, twana twakwa, ngũmwandĩkĩra maũndũ maya nĩguo mũtikehagie. Twana twakwa nĩ ciana ciake cia kĩroho, tondũ nĩ mũthuri mũkũrũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na rĩu nĩkĩo gĩtũmaga wone tũkĩhĩtania na Perigamo na Thuatira na Saride,
tondu ikirugama ha kuhunjia twana twakwa ni inyui twana twakwa riu inyui ni inyui asa ni kiugo kiaritio ni mundu wa Ngai kina muthingi kina muoyo kina ugima turararia na tugatua ni gitu twihunie nakio twitungie nakio twihumbe nakio no tiguo gitarie kiugo ti kwihunia kiugo ti kwihumba kiugo ti gwitongia kiugo ni kuohora kiugo ni kuhonia kiugo ni kuhonokia mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku twana twakwa nĩ mwaigua kiugo nĩ kuohora nĩ njũretereire ũrathĩrwo tonge haha no ũhoeirwo no ũnyitire kiugo ũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai gĩkuohore thĩna-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo kiugo nĩ kuohora kiugo nĩ kuhonia kiugo nĩ kuhonokia ũhonokio ume kũrĩ thĩna ĩtarĩ gĩkindĩrio mwathani arogocwo na wahonoka ũcoke ũbatithio haleluya tondu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi rĩngĩ nĩ wĩroragĩra andũ ũguo kona andũ marona ta tũmenyeranire mũno marona ta tũingĩranire mũno no ũgakira tondu nĩ twana mũndũ gwĩtwo Johana arũgĩra tũtũ no twana nĩ twanyitĩrĩra nĩ twanyita guoko mũno nĩ twatuĩka mũtirima Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ Ngai tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 69 Thaburi 69 na tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio ũhoro-inĩ wa marĩtwa na no nyende ũndirikanie twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama rĩ twathomire atĩa na wanyitire atĩa Thama 32 no ũhoro ũcio warĩtio nĩ mũndũ wa Ngai wetagwo Musa na nĩwetĩkĩra kũhandwo wega gĩtina-inĩ kĩa wendo tondu wendo ũrĩa tũraria naguo nĩ wendo wa Jesu Kristo wendo ũrĩa tũraria naguo nĩ wendo wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na wendo ũyũ rĩ ti wa gũcaria indo wendo nĩ wa kũmathia kiugo kĩa Ngai wendo nĩ wa kũmathia ũnene wa Ngai mwathani arogocwo wendo nĩ wa kwaria mũgambo ũrĩa Ngai arenda na kweheria itherũ ũtungata-inĩ wa Ngai Bwana asifiwe sana na Ngai witũ nĩ arĩ tha ariũ na arĩ ithe witũ na Ngai witũ nĩ arĩ hinya ithuĩ tũtingĩkinya level-inĩ ya tũmwo tũtateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai twĩ kũraihu tondu wa ũrimũ witũ tondu wa ũhinga witũ tondu wa rũthũũro rwitũ alafu kĩndũ kĩngĩ gĩtũgiaga generation-inĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo tũrahunjia nĩ pride mwĩtĩo wĩ igũrũ mũno makanitha-inĩ mwĩtĩo wĩ igũrũ mũno kũrĩ arĩa tũrorete igũrũ marĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai rĩu tũtigĩtie hanini kwaria mĩario ya ndemano makanitha ũyũ ũgatema tondu kwĩ mbara kwambĩrĩria na mũndũ ũrĩa ũrĩ gũtũgwa kũigua nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha we handĩka wega mũthingi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai no ndũkahandwo wega gĩtina-inĩ gĩa kanitha wanyu tondu kanitha nĩguo wokĩrĩire Jesu Kristo ũcio wa thĩnjĩri Ngai acio athĩnjĩri Ngai nĩo mokĩrĩire Jesu Kristo Bwana asifiwe sana nake akĩmenya ndiĩmũtiga akĩra arutwo ake ndiĩmũtiga ta ciana cia ngoriai na ndamũrekia gĩthaka kũrĩ njũĩ ndĩani no ndinamũtiga kanitha-inĩ ũrĩkũ kana ũrĩkũ tondu korwo matigirwo kanitha-inĩ fulani tũtingĩaragia tarĩ korwo arutwo matigirwo mahandwo gĩtina-inĩ kĩa Roma tũtingĩaragia thĩ ĩno ya Ngai ithe mũtigũkĩona na Jesu nĩ witũ ona atiga arutwo akĩgithĩra atigire atũhanda gũkũ Roma githĩ ndũgũkĩona Jesu nĩ witũ githĩ ndũgũkĩona atigire atũhanda gũkũ kwa Ayahudi tũtingĩaragia
githe ndugukiona aratigiria tuhanda moko-ini ma Farisai. Nikio kanitha warutwo warekereirio thie thĩ yothe. Kaberia mahetwo ni ya guthie thĩ yothe kuhunjia kiugo kia Ngai. Kaberia mahetwo ni ya kuhunjia thĩ yothe na ni kaba thiini wa Mathayo 28 igiuka kurika. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mathayo igiuka kurika thie thĩ yothe nigetha muhunjie kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ugithoma thiini wa Mathayo 28 haha igiuka kurikiriria 16 no riri arutwo aria 11 ni mathire Galili magikinya o kirima-ini kiria merirwo ni Jesu. Nao mamuona makimuturiria ndu makimugoca. No amwe ao ni mathanganagia tondu mathangania matiagaga na ndakurie Saitani ndari handu agaga. No menye roho wa guthangania ni wa Saitani. Toria muini wa rwimbo igaga mathangania na nganja na thia na muhuthia ni thigari cia ngoma. Bwana asifiwe sana. Mwirutei na roho tondu we ni mwathiki mwendani na muiguatha. Haleluya haleluya. Mwathani roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Haleluya. Mwathani roho tuthagathage tuhumbe riri. Haya nake Jesu agiuka akimariria akimera atiri nihetwo wathani wothe wa na iguru na wa guku thi. Ucio ni Jesu Kristo muru wa Ngai na ciugo cia kurikiriria. Ni undu ucio thiei mugatume andu a nduriri ciothe matuike arutwo akwa mukimabatithagia thiini wa ritwa ria Ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Ugai ameni. Mukimarutaga kurumia ti kanitha haho nyite muno. Haha ndurerurumia Theophilus. Ndurerurumia kanitha kau kanyu uga ni kaguka wanyu ni ka cucu wanyu Kaperigamo kau uciarirwo. Tathikiriria mukimarutaga kurumia maundu maria mothe ndimwathite inyui. Ti kurumia makanitha maria mwakite tondu Ngai ndaturaga nyumba-ini iria ciakitwo ni moko ma andu. Uhoro ucio tukiingira thiini wa ibuku ria Zekaria ni ugutuingiria ho. Bwana asifiwe sana. Ngai ndaturaga nyumba-ini icio ciakitwo ni moko ma andu. Tareke gucokerera ringi kamura-ini ga 16 Matthew 28:16. No riri arutwo aria 11 ni mathire Galili magikinya o kirima-ini kiria merirwo ni Jesu. Nao mamuona makimuturiria ndu makimugoca. Haho nyite muno makimuturiria ndu makimugoca tondu bari hau. Ni hari tofauti ya makimuturiria ndu mamugoce na makimuturiria ndu makimugoca uragoca mundu wi hau. Bwana asifiwe sana. No amwe ao ni mathanganagia. Amwe ao ni mathanganagia. Kamureni ka 18 nake Jesu agiuka akimariria akimera atiri nihetwo wathani wothe wa na iguru na wa guku thi. Na hau ni tutinda tukigweta muno tukihoya we Jesu Kristo wiohetwo hinya wothe wa thi na wa iguru. Wiohetwo wathani wa thi na wa iguru. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria igwe magitumwo makirwo ni undu ucio thiei mugatume andu a nduriri ciothe matuike arutwo akwa. Thiei mugatume andu a nduriri ciothe matuike arutwo akwa. Matuike arutwo. Tutire hindi tukuma gitina-ini kiurutani. Na kanitha guthe gitina-ini kiurutani ni Perigamo
nĩ Thuatira, nĩ Saride. Na haha nĩo program cia kanitha cingagĩrĩrio cikoneka ta ciĩhonoku na ti honoku nĩ ngũu igathira. Mwathani arogocwo. Program cingagĩrĩrio haha, mũtungatĩri nĩ aragũrĩrwo ngari ĩingagĩrĩrio haha. Ngari yake nĩ ndũrĩku kũgũrũ ĩingagĩrĩrio haha. Nyũmba yake nĩ ĩrabatara rufu ĩingagĩrĩrio haha. Mamu wao nĩ araimbire kũgũrũ thibitarĩ nĩ arenda cindano ya tetanus ĩingagĩrĩrio haha. Kanitha ũgĩtukanio ũkĩeherio ũhoro ũrĩa wa ma. Gĩtina gĩkĩ gĩkĩgacio nĩ tondũ wa roho wa mwĩrĩ na thakame. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gĩkĩ nĩ gĩtina-inĩ kĩa ũhonokio. Mwathani arogocwo. Mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ. Ti mũkĩrutagwo kũrũmia mawatho ma ũndini. Ti mũkĩrutagwo kũrũmia mawatho ma Perigamo kana ma Thuatira kana ma kanitha icio cianyu. Nĩ mũkĩrutagwo kũrũmia watho wa Ngai. Watho wa kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Watho wa kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ ũhoti gĩtina-inĩ gĩa atũmwo na anabii. Bwana asifiwe sana. Na atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ mĩthenya yothe o nginya ithirĩro rĩa mahinda. Bwana asifiwe sana. Atĩ ndĩ hamwe na inyuĩ o nginya ithirĩro rĩa mahinda. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyita na ndiũĩ kana nĩ twataũkwo nĩ ũhoro ũcio. Tukĩingĩra thĩinĩ wa Thaburi 69, Daudi akĩaria thĩinĩ wa Thaburi 69 kamũra-inĩ ga 28 na gũthomo ga 28 ga 27 na ga 28 na ga 29 nĩgetha tũcoke na harĩa thĩinĩ wa kũguũrĩrio itũ ithatũ mũra-inĩ wa gatano no nyitithanie na thama ĩrĩa tũrathomete. Haha nyitithanie na thama ĩrĩa tũrathomete na nĩ wega kwandĩkaga handũ ndũkorie atĩ kũrerwo atĩa. Bwana asifiwe sana. Ke tũthome. Ũnganĩrĩria waganu wao na waganu ũngĩ. Na nĩkĩo ndakũririe atĩrĩrĩ, Daudi rĩ arĩ ũ ũthamaki-inĩ ũyũ wa Ngai? Bwana asifiwe sana. Tutanathoma kamũnene kau kangĩ take twambe tũheo rwĩmbo Jesu arĩkia kwambwo na rwĩkĩrwo bande ciothe Theophilus TV na YouTube. Jesu arĩkia kwambwo na nĩruo njetereire gateru. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ
nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi arengithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ. Bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Maritho ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa. Simeoni Zelote agĩatũrwo na thoo. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambwo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthiĩte wega na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ wega nĩ tondũ ndona andũ no manyita ũrĩa to highlight maũndũ macio. Na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku. Wega Ngai amũrathime. Amen. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Thaburi 69 na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ kwambĩrĩria ithano. Reference yayo nĩ Thaburi 69 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 27. Onganĩrĩria waganu wao na waganu ũngĩ matikanagĩtonye ũthingu-inĩ waku. Matikanagĩtonye ũthingu-inĩ waku. Waganu wa andũ aya ũngĩonganĩrĩrio nĩguo David aratwĩra haha.
andũ aya matigatonya ũthingu-inĩ wa Ngai, tondũ Ngai witũ nĩ mũthingu. Reke tũthome kamũrĩ-inĩ ga 28. Daniel, mũndũ gwĩtwo Daudi agĩthiĩ na mbere na kuuga atĩa? Nĩ mathario mbuku-inĩ ya arĩa agũtũũra muoyo. Daudi aroiga nĩ mathario biũ, na mathario mbuku-inĩ ya arĩa agũtũũra muoyo, matige gũkĩandĩkanĩrio na arĩa athingu. Nĩ twarĩtie ũhoro wa ibuku, na nĩ twathomire thĩinĩ wa Thama, tukĩigua nake Musa o akĩaria ũhoro wa ibuku. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ nĩ arĩ ibuku rĩa andũ arĩa athingu na andũ arĩa aganu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mathario mbuku-inĩ ya arĩa agũtũũra muoyo, matige gũkĩandĩkanĩrio na arĩa athingu. Na nĩ ũkũndirikania twathomete Thama cigana, mũtigakorwo nĩ mwariganĩirwo. Bwana asifiwe sana. Niĩ onakorwo ndĩrarĩ na kahoma rĩ, ndĩrarĩ o kiugo-inĩ. Hallelujah. Na haha ngĩkwĩra niho mũhenetio mũno, na niho andũ aingĩ manathinĩkanio mũno, na tũkĩarangia tukiuga niho mwanaruta 200 gacicio-inĩ kanini kahana ka bengi, ũrorerwo kana rĩtwa rĩaku nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Acio nĩ andũ a thunagogi ya Saitani mekaga ũguo. Nĩ tũgũthoma ũhoro wao. Na ngĩkwĩra haha niho andũ matuĩte wĩra wa Ngai patapotea, maũtuĩte tarĩ rotary. Igĩrĩra 10,000 haha, rũciũ wone 100,000 ũgũre bikibiki. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ngai akiuga rĩrathimaga wĩra wa moko maitũ, nĩ kũrĩ na gũkirĩrĩria wĩra-inĩ ũcio, nĩ kũrĩ na gweterera wĩra-inĩ ũcio, nĩ kũrĩ na kũhanda, nĩ kũrĩ na kũgetha wĩra-inĩ ũcio. Niĩ Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ Ngai wa gũkirĩrĩria, ti Ngai wa na tiga mĩgate yaingĩhire na nyama. Bwana asifiwe sana. Na kĩama kĩrĩa kĩaringirwo kĩa mbeca no kĩama kĩmwe tu, icio ingĩ ciarĩ sample. Kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Petro maingĩraga kĩhingo-inĩ gĩa Kaperinaumu, magĩtio cekeri marĩ na Jesu Kristo. No Petro akĩũrio, mũnene wanyu nĩ arutaga igoti kanasa? Petro akĩhiũha kwaria akiuga nĩ arutaga. Jesu akĩmenya mũndũ ũyũ egũcokia, na tondũ ndekwenda kũhinga kanitha akĩmũria Petro, nĩ andũ a ũthamaki ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Kĩũria kĩu nĩ ũkũririkana ũrĩa gĩthiĩte. Akĩrwo nĩ tondũ waku na nĩ tondũ wakwa, harũrũka kũrĩa iria-inĩ, ũthiĩ ũgatege kĩũngũyũ kĩrĩa ũrĩnyita kĩa mbere, ũgĩtumũre kanua, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, ũrute cekeri 1. Ũguo indo ciothe nĩ cia Ngai na gũtirĩ handũ Ngai atangĩhitha betha yake kana thahabu yake. Ũke ũrute nuthu ya cekeri nĩ tondũ waku, na nuthu ya cekeri nĩ tondũ wakwa.
nigetha tutikae gutuika kuhingithia andu aya. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguana. Na Petro agĩathĩka na agĩka ũguo, agĩthiĩ agĩtega kĩũngũyũ, agĩgĩtumũra kanua ũrĩa athĩtwo, akĩhingũra kanua rĩ, agĩikia guoko, akĩruta cekeri. Na aruta cekeri rĩ, agĩteng'era, agĩthiĩ harĩa kĩhingo-inĩ gĩa Kaperinaumu, akĩruta cekeri imwe, akiuga nuthu nĩ yakwa na nuthu ĩngĩ rĩ nĩ ya Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Perigamo nĩ bocete andũ meciria. Saride taguo, Thuatira taguo. Nĩ tũkũigua Philadelphia nao matũigĩire kĩ, tukiuga tukinye hau. Mwathani arogocwo mũno. Daudi akiuga nĩ mathario mbuku-inĩ ya arĩa agũtũũra muoyo, matige gũkĩandĩkanĩrio na arĩa athingu. Daudi akiuga nĩ magĩtige gũthombocania andũ aya, nĩ matige gũtukania andũ aya. Na nĩho ndakuona to ũkorwo nawe warĩ raini-inĩ gũthiĩ kũrorerwo kana rĩtwa rĩaku nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Na ndũkanamakio nĩ mũndũ mwaganu, ndũkanamakio nĩ mũndũ ũrahenania na rĩtwa rĩa Ngai. Na ndingĩmetigĩra. Mwathani arogocwo, tondũ Ngai nĩ Ngai. Na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti ti Ngai wa ciũthi, ti Ngai wa ciũthi hapa na pale. Na Ngai nĩ Ngai wa kĩrathimo, ti Ngai wa kũbahatisha. Waikara wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, waikara ũmenyereire mũgambo wa Ngai, wamba wamathia ũthingu wa Ngai, kũrĩ maũndũ megũkuma thutha. Mwathani arogocwo. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 29, no kamũra-inĩ ga 29 nĩ mũgendi wa 29. Hallelujah. No niĩ rĩ ndĩ mũthĩnĩku na ngarĩo nĩ kĩeha, reka ũhonokio waku Ngai ũnjige handũ haraya na igũrũ. Mwathani arogocwo. Nĩtwanyitanĩra. No niĩ rĩ ndĩ mũthĩnĩku na ngarĩo nĩ kĩeha, reka ũhonokio waku Ngai, reke ũhonokio waku Ngai ũnjige handũ haraya na igũrũ. Ũhonokio wa Ngai nĩ ũkũigĩte handũ haraya na igũrũ na maũndũ maya mohinga. Nĩ ũkũigĩte handũ haraya na igũrũ na maũndũ maya ma waganu. Nĩ ũkũigĩte handũ haraya na igũrũ hakwaga gũthikagĩrĩria njuko igatũmote mwerekera wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ andũ aingĩ nĩ athure na nĩ amũre, no aingĩ marutirwo reri-inĩ kana marutirwo raini-inĩ nĩ njuko, angĩ marutirwo raini-inĩ nĩ kũigua. No ũcio nĩ mũgambo wa mũndũ waiguire. Kawariganĩrwo nĩ mĩgambo ya Judasi atĩ mbeca icio ciuma nyingĩ, maguta macio mangĩendio, ona mbeca icio nĩ ingĩateithia kanitha mũno, ona no ingĩateithia thĩinĩ. Acio kĩrĩ mũgambo wa mũndũ, ũcio ndwarĩ mũgambo wa Ngai, warĩ mũgambo wa mwanake ũgwĩtwo Judasi. Bwana asifiwe sana. Nĩ mĩgambo ĩrĩkũ ĩno ĩiguĩte ĩgatũmote bebe ume wega-inĩ wa Ngai? Nĩ ũĩ ũtũũro-inĩ wa ũhonokio waku gũtirĩ mũndũ ũtangĩtuĩka mũigua waku, gũtirĩ mũndũ ũtangĩtuĩka mũigua waku. Menyerera. Mwana waku no atuĩke mũigua waku,
Murata waku wa gĩtĩ kĩa mbere no atuĩke mũigua waku. Nĩ Ngai witũ ũtũteithagia. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ no niĩ rĩ ndĩ mũthĩnĩku na ngarĩo nĩ kĩeha. Reka ũhonokio waku Ngai ũnjige handũ haraya na igũrũ. Reke ũhonokio waku Mwathani ũnjige handũ haraya na igũrũ. Ũndigithũkanie na mawaganu maya. Ũndigithũkanie na ũhingo ũyũ. Ũndigithũkanie na rũthũro rũrũ. Ũndigithũkanie na mĩario ĩno. Ndigage gũthikĩrĩria maũndũ ma gũthira. Mwathani arogocwo. Ũndigithũkanie na maũndũ ma ndĩreyonera na maitho. Na rũrĩmĩ rwaku rũkorwo rũiyũrĩtwo nĩ wendo. Ta ũrĩa warĩ na mũndũ ũyũ gwĩtwo Johana. Tondũ reke ngwĩre Johana nĩ atĩĩkanĩte igũrũ. Ũyũ Johana tũrathoma ũhoro wake kũguũrĩrio. Tondũ kanitha gũtirĩ kanitha ũtacukagĩrwo ũndũ. Gũtirĩ kanitha ũtacukagĩrwo ũndũ. Makanitha macio mũgwanja marĩa marĩ Asia. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩ warĩ na ũguũrio wa makanitha tiga Johana. Mwathani arogocwo. Nĩ arĩ na mũguũrio manene mũno ma makanitha. Agataũkagwo akamenyaga gũkũ nĩ Perigamo nĩkuo gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. No kũraikara ta kanitha wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũkũ nĩkuo andũ moinagĩrwo ngingo gũkũ. Gũkũ nĩkuo andũ nĩkuo ũthamaki wa Jezebeli ũrĩ. No ũthamaki wa Jezebeli twathomire tũkĩigua wethanaga na ũtungata. Ndwethanaga na andũ angĩ. Ũthamaki wa Jezebel wethanaga na ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega. Ngwĩciria no tũcoke na harĩa ũguo thĩinĩ wa kũguũrĩrio itũ ithatũ kamũra-inĩ ga gatano. Revelation chapter 3 verse 5. Nĩtwahutangia mabuku maingĩ. Nĩtwahutia marũa ma Johana ma mbere. Twahutia chapter 1 no kũhunjia. Twahutia chapter 2 verse 1 up to 4. Twahutia chapter 3. Na nĩ chapter 3 nĩwe tũmire tũrehe maũndũ macio mothe. Akĩhunjia ũhoro wa wendo ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo. No ũrĩa ũrahutia ũhoro wa wendo, arĩa arahunjirie ũhoro wa wendo egwetereire korwo nĩ ta rĩu nĩ mwaki angĩikia. Inyuĩ mũranjikirie gĩthima-inĩ kĩa Patimo. Inyuĩ nĩ mũranjikirie kũndũ kwĩ njagathi iria ndungu na nene nĩgetha cindie cinine. Nĩ mũranjikirie kũndũ kwĩ ing'ang'i, kũndũ gũkũũru, kũndũ gũtarĩ andũ. Ndamũikĩria mwaki wa Roho Mũtheru. Mũrotoma mũrohoraga na aca agĩũka agarũrĩte rũrĩmĩ. Twana twakwa tondũ nĩ ciana ciake. Nĩ mũthuri mũkũrũ akĩmenya ndikwĩrĩhĩria na ũrimũ kũrĩ ciana. Mwathani arogocwo. Onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete ũrĩa ithe witũ makĩrigwo na tũgwetagĩrĩra erĩhĩrie na mĩario ĩrĩa na maũndũ marĩa tũmwĩkĩte. Nyonaga nginya ona ta kazini ya mũndũ ũrĩa wamũrugĩte na nyũngũ tarĩ hau. Githĩ ti Mayanko wamũrugĩte na nyũngũ ũyũ na ndaheire. Njetereire hanini ũnjigua akĩruma Mayanko agĩkora araria ũhoro wa wendo. Ta ũrĩa mwaneterera mbara yume. Ta ũrĩa mwaneterera ũru wonekane. Tondũ rĩngĩ tũrĩ ũtungata-inĩ no nĩ tũrĩ na roho wa Jona thĩinĩ witũ. Roho wa kũrega na roho wa kũira warĩ thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Jona.
na roho wa gukenerera uruta borithi kwiragwo gukenerera uruta borithi niki hau ndi ndamenya na nitulitiga kuga miarie imwe yugagwo ni andu. Bwana asifiwe sana. Tondu Jona ahunjia ikarire handu ugu aya nimekuona uria Ngai wako ekumeka inyu ni mugwitikia waje tigo guni na ndirenda guka gukwanyu ndirokire na hinya ndirendaga guka Nineve to ndamenyaga muri andu moru inyuĩ bure kabisa jikarite haraihu uguo nyone uria mugwiko kwaga gwikwo ndu akihiukirwo akiona ngomenyaga we ona andu manduri ndungi Ngai witu ndatari uguo mwathani arogocwo. Ngai akoragwo gitina-ini giatumwo na nabii na kanitha wa Ngai nduri wendo na ni uri muthutukanio wa iruka tarora kau kwanyu rumene ruria mukoragwo naruo tureroragira gakiripu kangi ka mutungatiri omwe urageririe ku frustrate o handu na turakena ni kwinyihia turonio ni kindu kia bata muno. Kwinyihia ni kindu kia bata ari na rithe witu. Mwathani arogocwo. Ngai witu ti wa gwitugeria, Ngai witu ti wa kwinenehia, no ndungi Ngai witu ti wa macindano, Ngai witu ndakoragwo competition ini. Ona ndora mendete kuingiria competition ni andu aria 70 mahundukire makenete thini ibuku ria Luka. Acio mari ahunjia competition magithie makira mwathani ithuĩ reke ngikwire tukinya kutaiga daimono kumbuka sitwathikire gutwathikira kwanja he mutumia mwe mungathie nyambararirie guoko guo ndoiga thiini wa ritwa ria Jesu daimono icio ciathii gikayaga kuria tuhunjirie andu mahonoka andu 78 kuria cio njeithiete mwigano ucio Ngai ndarenda. Jesu akimera tigai gukena tondu ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. No idekenai tigai gukena tondu daimono ciatheka ni inyuĩ no idekenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria kiririkano ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Uguo ibuku-ini riri na bata. Bwana asifiwe sana. Umuthi ona kuri kanitha ungiingira ona wi mutungatiri ukuo ta muraia tondu roneka withireti ta wathi gutaha andu no ti andu wathi gutaha rigi umo cuguri-ini ciaku. Bwana asifiwe sana. Ni kuri ungiuka guku nyone hihi uyu ni ekuiya andu no uguo tiguo kanitha uhanditwo gitina-ini giatumwo na nabii. Kirira giki ni kigarure uge wa Ngai ni mugarure no garuritwo ni andu aria mekiriire nda ciao tari Ngai. Ugaruritwo ni andu aria matenda Jesu, ugaruritwo ni andu aria matari aigua Ngai, magathatia kirira ni tondu wa kuria na kunyua, magathatia kihumo gia kiugo ni tondu wa gwikirira nda ciao tari Ngai. Na nikio mwini wa rwimbo ateithirie akiuga ati ni makona moige ucio ni mwathani na ndoyaga ihaki nginya na mahaki magogona makirutira ciana kanitha-ini kana makirutira wandu agima ni mahaki. Ona ngikorwo rathomire kiumia kimwe uthie na mbeca kurutira igongona riega bata ni mbeca. Roho Mutheru wa Ngai agikuranio kigongona-ini uhoro wa kwenjera kiugo ugithengio kigongona-ini tukiambia kwenjera kuria project imateire na kuria migunda macini iri kanitha no igura yambiririe kwenda na neho kuona kanitha ni wakinyire handu kiambiria kuhingura bengi ciacio
kiambiria kuhingura sako ciacio. Bwana asifiwe sana. Na no wega hingura icio. No mwene wira ni arenda tucoke haria kihumo-ini, ni arenda tucoke haria gitina-ini, tondu gitina-ini niho kanitha uri kia atumwo na anabii. Kanitha uria wama. Bwana asifiwe sana. Na gutiri andu aguta ta andu a Ngai, ni tubati ni gutiga uguta, ni tubati ni gutiga uguta. Ngai witu ni mwihokeku. Ni tugutorania wira-ini uyu ari na rithe witu, ni tugutorania uhonokio-ini uyu. Ati twathoma thiini wa ibuku ria Zaburi 69 27 28 29 yoiga ati kamuraini ga 28 ta njokerera hau uria yoiga, uria Daudi ariria kiuga ari na rithe witu ni tugutorania wona twatuika andu a kunyiha na andu a gwitikira. Werwo njira ino ni njeke, watiga kuga njira ino ni njarie. Werwo gaka ni karamu, ugetikira ukoiga ni karamu. Utekuongerera kiugo kiaritio uhoro wakio ni akorinitho lakini. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ari na rithe witu. Rekei tutoranie nigetha tuhubwo ngwire irabatarania ya uhonokio. Tondu ngwino ya uhonokio irabatarania ni gutuma twitikirike maitho-ini ma Jesu Kristo ona nginya kuri araika Ngai. Ni gutuma twitikirike guoko-ini kwa uria uri hinya. Mwathani arogocwo muno. Ngai arotuteithia na Ngai witu atuhotanire. Uria wa gutorania ri agakihumbo nguo icio njeru na ndire hingo hindi ngatharia ritwa riake rithenge thiini wa ibuku-ini ria muoyo, thiini wa ibuku riria ria muoyo, na ningetikira ritwa riake hari awa na hari araika. Uri uri gutu ni akiigue uria roho arera makanitha. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tareke tuigue laini ya mbere uguo ku highlight karaini ka mugwanja thiini wa Revelation 3:7. Uguo tugerere hau uguo tukimenyaga hihi rucio niho tukambiriria roho wa Ngai atwitikiria. Nake muraika wa kanitha uria uri Philadelphia mwandikire atiri uguo niguo oiga. Ati uguo niguo oiga uria mutheru. Uguo niguo oiga uria mutheru, o uria wama. Haha niho ndirenda unyite no thikiririe. Bwana asifiwe sana. Uria wina kihinguro kiria kia Daudi, uria uhinguraga na gukaga wa gukahinga, ningi akahinga na gukaga uhinguraga. Ungihingura. Mwathani arogocwo. Uria wina kihinguro kia Daudi, Ngai witu ni mwihokeku. Nake muraika wa kanitha uria uri Philadelphia mwandikire atiri uguo niguo oiga uria mutheru, o uria wama. Amen.
uria wina kihinguro kiria kia Daudi, uria uhinguraga na gukaga wa gukahinga, ningi akahinga na gukaga ungihingura. Atiri, ni njoi ciiko ciaku ati ninjikirite murango muhingure mbere yaku, ati ninjikirite murango muhingure mbere yaku utari ungihota kuuhinga. Ninjui wina hinya hanini na ni utuire umenyereire uge wakwa na ndoigana gukana ritwa riakwa. Bwana asifiwe sana. Nituguthii na mbere na guthoma kiugo kia Ngai, na tutirathoma kuguririo nigetha twirahage ati ithuĩ kuguririo tumiugaga ta boitiri. Toiga ibuku ria Danieli turithomete rigeka na nduri undu uranyita, nduri undu urataũkwo. Toiga ibuku ria Sefania guthoma, ndakwira ndirithomete ngari nina, no rutiri undu riraguteithia. Nituguthenga cioho-ini ici, nituguthenga miario-ini ino tari gitumi na tari kiguni. Ithuĩ ha guthoma kiugo ni tuthomaga, ni hari undu gigwikagira, ni giguteithagia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime ari na rithe witu na mwike wega. Na thayo no tugi wa Ngai witu urokorwo uri hamwe na inyuĩ, na gikeno kia Ngai witu kiromutoraniria maundu-ini mothe. Ungikorwo wi hau na no wende kunengera na muturire waku kuri Mwathani, etikira kuga thutha wakwa. Jehova Ngai wi uhonokanagia honokia, ni ndatiga mehia na mawaganu makwa. Thara kuma ugwati-ini wa gikuũ, wandike ritwa riakwa ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Ndatigana na mawaganu mothe, ndatigana na mehia mothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetekia ni uri uhoti muingi na hinya muingi ni kuhonokia, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani tutohona twacokia ngatho. Ndanengera na thuria na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi moko-ini maku. Ni thengiũ ni kumahonokia, ni thengiũ ni kumathura, ni thengiũ ni kumamura. Ndamathiriria Roho Mũtheru wa Ngai amarute maundu maria mari thiini muno na mari utugi munene na hinya muingi, amarute uhoro wa thamaki wa Ngai uria utari na uria uhana. Na ni wega-ini wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega ari na rithe witu. Ndimwire ni ngatho ni tondu wa Ngai gutwitikiria muthenya uyu, na ni hinya wa Ngai wonekanite. Muthenya wa ruciu no tugatungana nawe ruci-ini thaa 10 Ngai witu atwitikiria, na ni wega ni tondu wa andu aria makiragiriria na matakuaga ngoro. Ni wega ni tondu wa andu aria manyitagirira kanitha wa Ngai. Ni wega ni tondu wa andu aria matahuraga kana ni gucokera. Kiugo kia Ngai gitikuraga uria cia kuguriria no ithatu ithometwo ni andu aigana kuma riria thi yombirwo. Kiugo kia Ngai giturite gicokeretwo. Kiugo kia Ngai giturite gikierwo hindi ciothe. Ni gucokera kama ni marudio wacha. Angikorwo ti matahiko maracokerwo ni kiugo kia Ngai, tondu tugikanitio ni Afilipi atitigagai kuhana aria mahana ta magui maria matahikaga magacoka magacokera matahiko macio. Angikorwo ti matahiko maracokererwo, tutihana magui, ni kiugo kia Ngai kiracokerwo. Ni wega ni tondu aria makoragwo mekuo, ni wega ni tondu aria manyitagirira, ni wega ni tondu aria mokagira magathie tuna mbere na kuhunjia kiugo kia Ngai. Undu ucio ni wikiraga ngoro yakwa hinya. Ngai amurathime muno muno na mwike wega, na Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe. Uguo ruci-ini no tukonana, Ngai witu atwika mututeithia. No tukonana ruciu hwa-ini thiini wa kanitha-ini witu wa Njatha-ini mahoya-ini ma hwa-ini, nikuo tugakorwo turi. Na ni wega ni tondu Ngai ni njui ni egutuhotithia, na ndakwira kwatinda thina wa thitima. Ukwete na thina wa thitima thikũ 3,
no njatha-inĩ ũririkane nĩ njatha-inĩ, ũririkane ti itũũra rĩmwe rĩa marĩa mairige, no tũriganĩtie na mĩgũnda ya andũ arĩa me matũũra marĩa mairige. Ũguo nĩ tũhũrĩte thimũ rĩa mbere, rĩu tũtigĩtie kũhũra merĩ makinya 12 wona twahũra naguo rũciũ, gwakorwo Ngai witũ nĩ agatwĩhokera gũkorwo twĩ kuo, nĩ tũgakorwo twĩ kuo, no wendi witũ nĩ tũkorwo twĩ kũu na ũrĩa Ngai atwamũrĩire. Na nĩndĩretĩkia nĩ tũgakorwo na choir live na Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na nĩ njũĩ Pastor Monica nĩ ekũbanga ũndũ ũcio wothe na wagĩrĩre mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Na in case ũngĩona handũ hacenjia tiga kũnegena, ngwĩrire mũikari mũtĩgĩtina nĩwe ũmenyaga kĩrĩa thambo ĩrĩaga. Bwana asifiwe sana. Na wendi wakwa na wendi wa ndungata ya Ngai Reverend Rachel nĩ tũmũhe kĩrĩa tũteithĩtio nĩ Roho wa Ngai thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai, na tũtikũgarũra kiugo, tũtikũgarũra ũhoro, na tũtikuma gĩtina-inĩ gĩkĩ kĩa wendo wa Ngai, tondũ mũrata wa Ngai nĩ wendo mũingĩ, nĩ ndũgũ nyingĩ ĩtarathira. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩrotũũra na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye. God bless you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Diuguraga na thutha, Georgia na
mundu wira yarokaga orochine yeraga Ngai wega mumenyo mwene wakire ihurirwo thimugirwo nenda afuto wira nenda rerira muno ona ngiyuro neruo nakieha keinge goro erira ogokua yerireria thino thire umuthi uyu nieriraga niuguraga na thutha yeoria na ngoro niki kiandiragia niuguraga na thutha yeoria na ngoro niki kiandiragia wihindi ndari murwaru wari hare yaruo ndonaga taitangiona ndororaga thibitari ngacenjia mandagĩtarĩ ongethana na ũhonio nderiraga mũno mũno kenyararanie mũno ngagasha magũtũro nĩndoragia Ngai ciũria ona tata njiguaga keriragĩria ogũkua ũmũthĩ ũyũ nĩ muonie ngatuĩka mũira wa Jesũ nyumbore nĩahonanagia niũgũraga na thutha yeoria na ngoro nĩkĩ kĩandĩragia we mumbi wa nyũmba nĩguo ndagũtua nĩyo hihinyĩte nĩyo ũthondekete ũkandurũka ndua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda nĩ harĩ njĩra nĩũgeragia mũndũ ingĩ irĩ na ruo na maithori tondũ ũrĩ mũmbi na mũthondeki ũhihinyaga ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa nyũmba nĩguo ndagũtua nĩyo hihinyĩte nĩyo ũthondekete ũkandurũka ndua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda we mũthatũri mũtumia wa Manoa atũire arĩ thata nĩanyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa nyũmba nĩguo ndagũtua nĩyo hihinyĩte nĩyo ũthondekete ũkandurũka ndua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Sauro atuire ari munyariri wa kanitha waku
na ndungata ciaku ukimũnyita na guoko gwaku ukimũtura ukimũhihinya gĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai o kĩrĩa ũngĩenda. Sela malekodu Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, wamũgereirie arĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai o kĩrĩa ũngĩenda.